Mendekithia maria mathugunditwo ni ministry ya ũrĩmi megie ũrũgamĩrĩri wa macani ni matwarirwo bunge-inĩ ciarĩ na bunge ya gĩbũrũri ĩgĩka mogarũrũku harĩ mendekithia macio mbere ya kũmahĩtũkia na magĩcokio bunge ya Senate. Na rĩu mũrĩmi no etereire bunge ici ciarĩ kũiguithanĩria nĩguo we eting'ũrie ũrĩmi-inĩ wake. Reke nĩ tũrabinyĩrĩrĩka mũno gũkũ tondũ ona ithuĩ ũngĩtũrora rĩ ũrĩa tũikaraga arĩmi tũbana atĩ ithuĩ tũteene manjani tondũ aya twĩkaga atĩ mandirector ĩ nĩmo monekaga nginya mena mangari ithuĩ ona mĩthikiri tũtirĩ. Gũikario kwa mũtaratara ũcio nĩkuo gũthethũrĩte mũrĩmi wa macani kaunti ya Kirinyaga akĩenda ũhĩkahĩkwo kuona mangĩhĩtũkio na ihenya ta ũrĩa arenda aya kwĩguna na kĩmera gĩkĩ. Tũragwo nĩ mathirĩ ma bengi nĩgetha mũndũ one mbeca cingĩruta wĩra mũgũnda-inĩ wake. Rĩu no mboire mũno ũndũ ũcio ũrabetũkua ũbetũke o kũbetũka nĩgetha mũrĩmi wa macani atetheke. Nkanjuge kũringana na maũndũ aya marathi ma cai ũmwe twĩna rĩu ithuĩ tũbana arĩmi nĩ tũrona nĩ tũgũcokia binya wa mĩrutĩre itũ ya wĩra wa macani. Ithuĩ tũrĩbagwo na 16 mbona ciumaga o ũrĩa kenda kwoguo mbona si tũkorwo no ikorwo i-controlled atĩ cai ũyũ tũkĩgũragĩrwo na ciringi 16 tugakoragwo na bonus at least irakubĩrĩria ũũ twendagĩrio cai kĩthĩ-inĩ nĩ kĩthĩ-inĩ twendagĩrio 440 kilo ĩmwe na ũyũ witũ twatũkwendio ũngĩtara ciringi 16 ũtare nĩ iria tũrabeirwo 27 mbeca icio nĩ ikũnene mũno nĩ iria tũgũraga cai manjani kĩthĩ-inĩ tũkoria atĩrĩrĩ ũyũ witũ kaĩ wathiĩ kũrĩa wendagĩrio teaga thoko nĩkĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kaunti ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhandagwo macani na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ arauga mũtaratara ũcio ũhatĩte Senate kuona ota bunge ya gĩbũrũri nĩ marutĩte wĩra wao. Nĩu tũracokire tũrekĩra maũndũ arĩa maretetwo nĩ regulations iria ciĩtagwa cia munya iria iruga mũrĩmi akorwo ena kamweke ga gũkorwo akĩthurĩra director ũrĩa arenda gũkorwo kwĩna one man one vote. Directors mabeagwe tamu igĩrĩ cia gũtungata andũ na manyibanyibue kuma director mũgwanja tondũ directors acio nĩ aingĩ mũno nĩgetha mũrĩmi wa manjani cost yake ĩthi thĩ banini. Tũracokia T-board ĩrĩa gakoragwo ĩkĩrũmbũiya mũrĩmi wa manjani kuma gũkũ macinani atuaga manjani makarora quality ya manjani makarora ũtungata wa manjani processing marketing ya manjani na makorwe magetha marketing ingĩ nginya nja ya bũrũri. Mũtaratara ũcio ũngĩiguithanĩrio ũngĩtuĩka watho thutha wa gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president no mbere nene bunge ici cierĩ ikwamba kũgathĩka kamĩtĩ ya mwanya nĩguo ciguithanĩrie harĩ mũtaratara ũcio. Kũrĩa Senate nĩ tuonire kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwe ya gũkorwa ĩkĩbetũkia regulations icu nĩ ĩraririmire na tũronire andũ arĩa me kũu gũtĩ mũndũ umĩte kũrĩa manjani makũragua na nĩkĩo tũrugire tũteng'erangie mbirũ ĩno ya manjani mbere ya tũkathi recess ya Christmas ĩbetũke nĩgetha ĩtigĩrwo mũgathe president akamĩkĩra kĩrore. Rĩrĩa twerĩtwo nĩ tũrĩtinagĩrio nĩ tũrĩbeagwo mbeca na mĩeri 3 tũkĩbeagwo bonus na mĩeri 3 bandũ ba tũtũre tũigagĩrwo. Mawatho macio mangĩhĩtũka nĩ kuga mũrĩmi arĩambaga kũrĩhwo nuthu ya marĩhi ma magetha make endia macani na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkarutwo mahũthĩro ma maũndũ matiganĩte na kĩrĩa gĩatigara akarĩhwo na hamwe kũgĩa na mũgambo ũtongoria-inĩ ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.